Na mũndũ wananjiarĩra niĩ ndiaragia ciake. Ngai akĩmũhe kana ka mbere, agĩcoka akĩmũrathima na ga kerĩ. Excellent. Na niĩ ndikoragwo, tũtikoragwo na thĩna. Ĩ, we don't have any issue. Niĩ mwana wakwa nĩ ndoraga, mwana wakwa nĩ thomithagia, mwana wakwa nĩ aikaraga wega, na we don't have any issue. We nĩ ũĩ nginya kũu Kezia aikaraga. I know, I know. Nĩ nyũmba itũ twagũrire, so niĩ ndikoragwo na issue na ndikĩragia ndeto icio hau. Mũndũ angĩenda gũcimenya rĩ, eterere matu-inĩ nĩ tũgekĩrwo video. Birthday-inĩ ĩmwe ya kajimu ngĩona kairĩtu Kerũ. Ĩĩ, niĩ nĩ ngũrũkagio nĩ andũ erũ. Rĩu niĩ Stacy ona angĩtinda ndangĩngucĩrĩria, ona angĩhandwo mahũa ng'ong'o. Niĩ ũngĩkaigua atĩ Bishop Ben atĩ e handũ onekete na mũirĩtu mũirũ, mere bana bana. No nĩ ũndũ No, no, mami wanyu mami arĩ witũ nĩ mwerũ. mwerũ na gũkũra na airĩtu erũ. Rĩu niĩ ndiendete mũirĩtu mũirũ. Rĩu na mama Aseni rĩ. Atĩ Stacy ona ngakĩhandwo mahũa mũgongo. Stacy ona angĩhandwo maĩ ng'ong'o, mahũa ng'ong'o. Kana njigue maĩ marenjwo ng'ong'o wake, kengue nĩ kũnyota. Ĩĩ, rĩu twakĩonana rĩ, tũkĩanjia kandũgũ. Hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo tũikarĩte, ũpena mĩaka 4. Ĩĩ, nĩ ndahũrire ũbanjara mĩaka 3. Ĩĩ. Ũgĩthiũrũrũkaga gũkũ. O gũkũ ũguo mahanja mũkarora ũguo mũkarora mzima. Ona she cannot. Rĩu rĩ, Arĩ ka media. Mama Hassan nake nĩ mũhoreri ũguo. Ĩĩ, tũgĩkĩmenya no ũguo nake arĩ cukuru, arĩ university. Ĩĩ, arĩ college. Ĩĩ, tũgĩkĩmenya no ũguo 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 gũikarakara ũguo gũikarakara ũguo. Hassan.